Unyihu wa nyama cia thungura matura-ini ngurani gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rũgongo urerikana gucungiririo ni kuongerereka kwa arii acio. Caina aria makoretwo magiaka akademi ya Karimeno makirikana kuongerera wagi wacio na gutuma mathogora macio kuhaica. Kuringana na Kahua Giciana uria ukoretwo agithomithia arimi kuigana kwendia thungura, Caina makoretwo magitia nyama ici o kiumia, undu uria wongereire wagi wa nyama cia mbuku na kumacungiriria gwetha uteithio kuma icigo ingi. Ni tukoretwo tukimatwarira thungura tukamasupplyira na riu magakorwo magiciria na njira nene muno. Koguo ihinda riri thungura ni nyihite muno guku, na no tukiuria arimi macenjie muonere na mwikire wa maundu, ndio twitaga attitude, mone ati kurithia thungura ni mekurithia na nigetha thungura ici tuhote gukorwo tukiona mbeca. Mionere miuria urithio wa mbuku ni irikanite kuraihiriria andu aingi na urimi wa mbuku. Gicia akiuga riu ti riria mbuku ciarithagio ni ihi, akiongerera ati thoko yacio iho no arimi ni anini muno. Athuri tutige kwenda maundu macio manene muno, turutie na maya manini, ni tondu kurithia thungura ni wonekaga tari wira uria twarutagwo tene wa tuhi kana wa ihi twitaga wa ihi, no ihinda riri turithagia turi athuri na tukona mbeca na tugeka maundu maingi muno. Ukiringithania na urimi wa mahiu ta ng'ombe, Gicia augite urithia wa mbuku ni muhuthu na urabatara mbeca nini kwambiriria, akiuga mbeu njithi aria maugaga gutire mawira no mone uboco wa naihenya urimi-ini uyu, o hamwe na kunina unyui na uhuthiri muru wa dawa cia kurebia. Metikire gutigana na dawa na tondu mundu socio muno nao metikire tuthondeke urata nao na nigetha ndimonira tukurithia thungura na nigetha tuhote gucenjia muno uhoro wa kunyua dawa, uhoro wa kunyua bangi, ni tondu uingirire ciana citu muno yuthi na koguo ni megutiga wona manjia kuona mbere. Ni wira uteithitie Gicia kurera na guthomithia ciana ciake ciothe, ureithia uria oho umuhotithitie kugura ngari na kugacirithia muturire wake. Gicia riu akiuga ni hotorete guthomithia na guteithia arimi kuingirira ureithia uyu. Giothe ndinakio ni thungura tondu ciana ciakwa ni ciana ithatu nenda thomithia igathira ikehera na cima wira-ini. Ngari omwona ha probox ino ngurite na thungura na koguo ni hotete kunjiga wega thungura kinya hau nginyite. Handu-ini ha Kameme TV ndi guku gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rũgongo kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.